kinyetie tikwagerera muno ni hinya wake tondu mwako we ni ukoretwo na miabatiriro na mikurukiriro no turio haha tuthiete na mbere na kunyitirira gacokeria maina kihumo ngatho agitutirithia o wega na riu tukwenda kuingira thiini wa ikereka ringi tukorwo tukirunga cigie muturire na muno makirie cigie muturire tukirora thiini nginya wa kirikaniro tukorwo tukiaria ndeto njega muno cigie kindu gigwitwo arata he muini wa rwimbo igire ni kuri arata mana ni kuri arata a maheni na arata ni kindu gia bata muno makiria tondu ria ni andu abata uria tumbitwo ta andu a kwaraniria tumbitwo tu andu a gutuma ndogo tumbitwo tu andu a gukorwo twendane na twendwo no of course muturire uguo tiguo thiaga tondu turi andu rimwe ni tuhitagia rimwe ni tukama maundu matiganite no ni tukwenda kurora on the basis kana kini kiria gia bata muno kia arata ri ni kiriku twina mundu gwetwo Apostle Wainaina niwe tukorwo tugikiaria nake kuma kura mwana wa Blessed Hope Church koguo nyitanira na ithui nigetha tukorwo tugikiaraniria rucini rwa umuthi na ndina ciringi 1,300 kana ona ciringi 10,000 cieta bonathi hari thini wa mpesa ya pay bill ni ya 137171 account imo kwandika demo wa K na wikire ciringi ciaku 99 wongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira ni 137171 demo ni K na ciringi ni 99 icio nicio uraigithia na urageria maita maingi urongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira cekeri icio wagikorwo kiri muhotani haria hothe ukiri no berenda ya tukiarie cigie arata aria maheni ona bata wa arata thiini wa muturire. Apostle we mwega? Ndi mwega muno nonsense. Ohoro waku? Ndi mwega Ngai nyamenyereire na ndeithĩtie na ni akindehe guku nigetha tukiaranirie. Twakena muno gukuona. Karibu sana. Asante sana. Niguo. Ngoma geithie. Nigukugeithia mwiroreri nigucokeria Ngai ngatho ngundu wa mweke ya he tuke twaranirie nawe na thengio nigukorwo wi mwihokeku gwi Kameme TV na ukorwo wi haha wiroreire Rikiratha every rucini mwathani akurathime. Njitagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga na kanitha witagwo Blessed Hope na twikuria Wangige. Karibu sana. Asante sana. Turadereti njega muno makiria. Niguo. Muturire ni ugemagio ni andu aria meku. Niguo. Family ni tutithuraga. No aratari. No withurire. No withurire. No withurire arata. Yes. Uhoro ucio ni wa ma. Na thini wa muturire ndungihota guthi kunene utari arata. Andu ni maragia muno kauga ngiate mundu aturage wika utiri ni maheni. Ni urabatara mundu mungiaraniria nake. Ni urabatara mundu ungira kimako giaku. Ni urabatara mundu ungira mari utangira andu othe king'ang'aini. Koguo thini wa muturire tuombitwo ni Ngai undu turi otaga kwa associate na aria angi no kagia na murata. Yes. No na kinya mandiko-ini ni ukurora ni ukuona andu aingi muno ni mari na arata. Niguo. Ungenda kumenya uhoro mwega muno wa urata ungenagia ri ni urata wa mundu witagwo Solomon, ni not Solomon, Jonathan na Daudi. Andu acio mari arata muno na no nyende twanjie uhoro na guthoma hau. Niguo. Ibuku ria Samuel wa mbere 18 wa mbere ithatu 18 First Samuel 18 haria muhari wa gatatu tukiaria ciigi arata tugikirora andu gia mundu gwitwo Jonathan na Daudi. Reiga atiri nake Jonathan akigia kirikaniro na Daudi ni undu ni amwendete ta uria eyendete we mwene. No igua mandiko mau he got akigia na kirikaniro na kuiguana tondu ni eyendete ni amwendete o uria eyendete we mwene. Na ni ndarorie rugano ru rwa andu acio eri rukimakia mundu uyu mwari mwana wa muthamaki urona uretwo Jonathan ithe ari Saulu na muthamaki ndendaga Daudi tondu nionaga Daudi no orenda uthamaki wake. Yes. Na riu Saulu ni ageretie uria wothe angihota nigetha anine Daudi. Yes. No tamaka kimwana giki na nuria mwana na ithe kwanja kwina uthamaki uria makoragwo meki me hamwe. No uyu kinya ni arera Daudi maundu maria maravangwo ni ithe kinyume nake. Wari urata wari munene muno
na ono umuthi ndiu ka kwanagia morata ta macio na ndakirora ngakiona atiriri uhoro wa urata wiho na ona tuteguthura ri no akoragwo no ndu wa Ngai wa uhoro wa gutuma andu manyitane tondu thini wa muturi uyu ni ucemanagia na andu aingi muno na ona ta muthenya umwe ri ni ucemanagia na andu aingi muno no kwi mundu mucemanagia ukaigua ni mwa connect although ni nyonete ona arataguo ni tori season ni kuri seasons thini wa urata ni kuri season wigitirivu ubataire murata fulani nake Ngai ni uyu guo na akamurehe na mugatwarana no ta makahendi gukinya mugatuika former friends na mutiramenya na mutiamenanire ma ex ex friends na mutiamenyanire no na gutiu ungiuga ekire uri ungiuru no hakigia distance ringi ni guthama ringi ni wira ringi ni ona angi magia family mundu ahikania ukona uratoria ni wathira tondu wi kimera kingi na mutiratwarana na kimera kiria gia tene riu nduri na mathaa riu gakora ni githirire urata ni uthirire kuguo no wega ona andu ku understand ati rimwe urata no ukorwo ti wa gutura ni wa ihinda na ringi Ngai arenda muteithanie mundu na urio ungi mukinyanie gikiro kiu kingi na riu andu ingi mati understandaga muno na nikio wanaigua mundu akiuga we ni watongire ugitia ndukaga riu kwaria mani kuri level ikinyaga noguo andu matiendaga ku face no horo ucio no wama ugakorwo mutietinda haria wangigika kiria mukawa na mundu tondu ni witirwo na guku na ni witirwo na guku na ringi tene muratinda nake riu mundu ucio ringi akona tari gwitia no ti gwitia uratai uri oho no ni undu mutira interact tondu naguo urata mugikuyu augaga ndugu ni makinya urata ni mundu muraraniria urata ni mundu muraceranira urata ni mundu murera na maundu ona bari utangira andu othe kuguo ri hindia we watuika busy uka guku tene uriinuka uthie cukuru uriinuka hwaini wainuka wi munogu wina ma homework ukorwo wina ciana cia kurora riu ukaga thaa na mathaa riu kwi andu mateku understand na makauga nonsense nigetire ona ndungitwo ni etire nigetire ndogekirwo tuback na tumaundu tungi tondu ngo he mundu andu mangi gwaka ni arata no ngo andu mangi kumomora no acio no arata no nduria fani wa arata ni undigithagia andu no ne mendugu muno no kona tari genuine no ahuraga kona na hau mundu atiga gwakiaria maundu ciaku negative riu ni ndigagwo horo urata no nyende udefine wega muno tondu riu kuona andu acio kona ta mendugu na ni mahena genuinity no ahuraga kona uguo no gucire kwanjeria na riri na ku define niki ukoragwo ugietha thiini wa thiini wa urata ugituma urata na mundu niki urenda niki uri tondu ndungituika we ni ukwarira no tokorwo ona wiho ni mwaragirira andu aria angi so kiria wahanda ukagetha nikio wika athia ukugetha uguo gwiciria ndigucoka haria mbaranginyo ukiyuria atiriri niki ndiretha hari urata friendship ikindu ikaga kimwe githukagia ni muthiaga mukamenyerano ikoru he kindu muthungu etaga familiarity nikoru na nikio wonaga mundu ambatirio level ukona ahana ta disconnect tondu familiarity muthungu going to bring contact kuguo ri tukimenyeranite ngikui ni njui ugicunga ni njui wi muhutu ni njui I know a lot about you nikio kinjira ni gukinya level icio no muige urata na muige distance na muige distance mutigage guitangaga mahinda manyu na maundu matai na bata ungigia murata murakorania ungigia murata mureka maundu mega mabata ucio ni murata waku of course muturire ni kuri arata mithemba mingi muno kwi arata ungienda agutumaga ugathekaga tu
ugakena tondu ri muturire wina maundu maingi maritu riu muonana na mundu kwi angi nao muonana mwiciragia biacara na mbeca na na kuigithia ku kwi angi muonanaga no wana na kurumana utangikira loudspeaker no andu ta ithu ahunjia ni twendaga andu tacio mundu ngikwira okiundu ugakena ukaririkana urio mundu tondu ringi uthiurukagirio ni andu mona toraraga matu-ini ukaroka guku thi rucini no rio mundu na nima andu acio matirenda gukumenyera tondu no urakimatungatira no mundu ni endaga rimwe freelancer andu mungikara thi muria story mukene murateva ta muturire-ini na ni agoro niguo tondu riri reke ngwire ta njira ta riu uguo ukoretwo tindaga wi wika na wina meciria wina maundu ni very easy kugia depression no ngiumaga na kumukaria na mundu ugatheka ugakena life yaku ni tuikaga vibrant friendship brings vibrance in life na nikio gucia hiyo na ndona meragwo makihikanie aria mahika wiragwo muko muri arata tondu we ndio hotaga rimwe ni uthiraga atiriri we ni uthiraga muno na ndanona uguo kona mundu ni anoga na ndarenda kumuona no ni undu riri magire ndugu yake wendo but they never became friends muthuru waku angikorwo emurata waku mutumia waku angikorwo ni mutumia na ni murata murikoraga ona kaingi mutindaga mukiaria ugicukara tusukwetera tuko if you are friends no mutari arata murirona gatari mahiga meri na gutiri mundu raririo ungi mugaikara uria muguikara but friendship is important no twi hau ngwenda twarie riri cia kurimira ndugu tondu to guikara niguo tondu kaige tuguo tuiga mathani magaga rimwe ni wethaga mathaa ukaga no ni waiguo no na intentionally kana kuga atiriri ona kuri o ni ngwe ithaa rimwe thie nyone apostle tekugeciria ni waitanga maguta maku tegweciria ni waitanga mbia ciaku cia kahua no nginya ore kuigithagio ri ona urata ni o nginya u invest niguo tugire ndugu ni makinya na ndugu ni kurimira andu ni maguo ni kurimira urata wao na riu ni kwahutha huthire at least gwi thimu neno ni nuthu ya kuonana ni nuthu no ni wega no still no create time o create time ya urata create time ya gu socialize o create time ya kumenya hali ya mundu uyu uragerera ki uhana ati hindari niki ureka riu ni ndaiguire wira ni wathirire niki ureka riu tondu kaigana mundu thimu-ini akwira demo how are you demo ya you no gakimenyera kwaje bugikura no ithuiri turi kaundu ga social kega muno mundu rioria Facebook atiriri ati mugikuyu rio mundu umwe uria mukwaria mathaa meri acoke akwire mugicoka guthie kwira nitukwaria akoria tori kuina mukuinaga ithuĩ tutirĩkagia ndeto ona twari kituga nitukwaria na kaundu kangi kamaheni ke ngwarĩrie rũciũ rĩu koguo rĩ ũhoro wa gu create time ya kuonana is very important and it heals no kindu kingi nyoneta ni njũĩ tũrĩkinya hau gukorwo tai na genuine friends yes tondu kwi fake friends na nĩ tũgũkinya hau tũthome mandĩko no nĩ twambe tũrĩkie haha rĩrĩ ha kũrĩmĩra ndũgũ nĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ angĩrĩmĩra ndũgũ namo no korwo hingo ĩna matime maya mangĩ mothe no no igue mũrata ndaraigua wega abotige maũndũ marĩa ũreka create time thiĩ wone mũrata ũcio number 2 no igue mũrata nĩ arus mũciari wake kana mũciari wake ndaraigua wega create time thiĩ ũrũgame nake hĩndĩ ĩyo ndũgũ nĩ ndifainagwo mũno ona mahinda ta mau hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ mũno rĩ nĩguo ũngĩmenya mũrata waku nũ warũgama nawe nũ wakũhũrĩra thimũ mũndũ ũmwe wĩtagwo Bitage Demo
igwetagwo uria wari minister wa IT Bitange yes ari mugithi minister wa IT auga rĩrĩa atigithirio wĩra thimũ yake ariga woka ne thũku akwiathi agathondekithie thimũ gũtirĩ mũndũ ũrahũra na andũ aingĩ rĩ mũno arĩa macabaga maũndũ mau rĩ hihi nĩ andũ arĩa mena iturwa ta rĩu ona hunjia atongoria waikũrũka thĩ amemerekia tũtimenyaga no you don't know who is to know the true friends when you're in power, to know the true friends when you have influence, to know the true friends hĩndĩ ĩrĩa wĩna tũindo twaku nĩ ũndũ wĩ hinya mũno no nĩ gũkũringana tondũ ũngĩkorwo ũthegete ndũgũ tondũ kaingĩ nyonaga of course nĩ kũringanaga ta rĩu ndiwĩciria wagĩturwo ndiũ watuĩkire apostle wĩna mĩaka igana but nĩ warĩ na arata arĩa mwatirithanĩtie nao ũtanatuĩka apostle aratara Boi Wa you know Wainaina wa Njeri mũkũrĩte nao ti atĩ nao nĩ wakĩmatigire harĩa wagi no tũrĩ ona ndũgũ nao no tũkorwo na angĩmetagwo Stanley Ng'ang'a wa Gathoni angĩmetagwo mũngĩ twĩtaga Ng'ang'a wa Kĩnyita wa Cura ũngĩ nĩmetagwo Fred na acio by the way tũtũragia aratakinya na atumia rĩu ũgĩkora nao no marakũra na rĩu kwanja Ng'ang'a nĩtũkũria ciana citũ nacio nĩ cianjirie kũrera no nĩ tũtũrie ndũgũ niĩ na andũ twathomaga nao kĩrathi kĩmwe ta Ng'ang'a ũcio iciraga mathabu hakwa ũcio wa Cura endagia ngasi harĩa Kĩng'ero na nĩ tũtũirie ndũgũ ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩkorwo hihi na andũ tacio ũtanakinya gĩturwa kĩu rĩ nĩ ũmenya ona nĩ mahotaga gũkwĩra ai apostle haha nĩ ũrora ndũrathi wega haha nĩ wateng'era hau nĩ wateng'era hau nĩ wauga ũru tondũ nĩ andũ mũngĩhota kwaria nao nĩ andũ mũndũ nĩ abataraga peers ndiarutanaga ũhoro ira maũndũ he message ĩrĩa hunjagia ũhoro wa ũrĩa twaguo nĩ gwaka ũthamaki wa Ngai na ndĩraugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ he andũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkinyĩra wa mbere nĩ wagĩrĩirwo gũkinyĩra andũ arĩa me above you ndũkana maingĩ matĩe mathikĩrĩrie kwĩ andũ mokire media mbere yaku he ũndũ moĩ ũtoĩ ti ũru kũgĩa na mũrata ta ũcio ona ngondũ gũkuhanĩrĩria mũno nĩ wega kũgĩa na mũrata ta ũcio atĩ no akwĩre no Caesar harĩa ũrathi hau rĩ na kaingĩ nĩ metagwo mentor ndũngĩmenta mũndũ mũtarĩ ũrata tondũ relationship ĩyo ndĩngĩthiĩ wega nacio nĩ areme igũrũ rĩaku number 2 nĩ wega gũconnect na andũ a level yaku harĩa horizontal rĩu inyuĩ na kĩhumo arĩa ngĩka horizontal rĩu acio nĩ mũkwĩrana mũkũrutana ndutu nĩ mũgũikania kara na mũteithanie tondũ mwĩ level yaku no na mũrĩ o arata no still nĩ wega gũkinyĩra andũ arĩa me thĩ yaku tondũ no nginya ũkĩambata rĩ kuwa menta mũndũ na mũndũ ũcio akorwo mũrata waku nĩguo na ndakwĩra no ũthi kũnene mũno wow tũrathiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ ũrata kĩndũ gĩa bata mũno makĩria tondũ mũtũrĩre nĩ ũthondekagwo nĩ ndũgũ nyingĩ mũno makĩria na to ũrata wa gũkĩrana mũkĩiganie na mũndũ kana mũgĩikarania aca ona ũrata wa gũtũrania mũtũrĩre nĩ ũheagwo ũrugarĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo arata na o tũgĩthiaga na mbere no gũkũnengeria ciringi 100 rĩmwe 300 kana bonathi ya ciringi 10,000 we ũkũgeria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa 137171 ĩyo nĩyo paybill ĩrĩa ũgwĩkĩra account name ũkwandĩka Ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99 icio nĩcio ũgwĩkĩra na nĩ ngagĩkũnengereria cekeri icio ciringi 300 ciringi 100 ũgakorwo kĩrĩ mũhotani kana bonathi ya ciringi 10,000 nĩ harĩa 137171 account name Ndemwa K na ũcoke wĩkĩre ciringi ciaku 99 ngakũnengereria ciringi 300 100 kana ciringi 10,000 ita bonus geria mũnyaka waku tũgĩthiaga na mbere nĩgũkorwo ngĩkĩnengeria mũhotani witũ mbeca icio kahinda agatakĩrĩ kũraihu na nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria tũguo ndakwĩra 137171 account nĩ Ndemwa K na ciringi nĩ 99 mũndũ gwĩtwo wa Haiga gĩkuona gayo harĩa Ndongoro Kafete wĩ tuned in na mũndũ gwĩtwo Kevo Bush nĩ ngatho Crave Motors to every kind hearted person reading this okay
twagikuona nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na Miriam Nyambura nĩ inyuothe mwĩ thĩinĩ wa mũtambo na tũraria ciĩgiĩ ũrata na kũramata ndũgũ tondũ ũrata nĩ kũramatwo ũramatagwo kũrĩa wonaga mũndũ agĩka igongona andũ magoka marũrũnganĩte especially mũndũ ũtarĩ na igweta nĩ mũndũ ũinvestĩte na arata ona mũthĩ nĩ ndaigua andũ makĩmĩta social capital. It is social capital. Tondũ reke ngwĩre no uruga iruga andũ nĩo indo na niĩ ndano ũguo maigaga andũ nĩo indo no nginya nawe ũkahothaga mathaa maku no tondũ kaingĩ meciragia no mbeca. Andũ amwe nĩ very selfish. Kwĩ andũ meciragia mokirwo no matirathiĩra arĩa angĩ na reke ngwĩre ndũgũ tũgũtinda tũkiuga nĩ makinya nĩ ũra invest mathaa maku. Kwĩna mũndũ ena igongona kwĩna mũndũ ena ũndũ ũngĩ tondũ nĩ tũkwenda tũkona arata aku rĩrĩa ũkabatara nĩ tũkenda tũkona tondũ gũtirĩ hĩndĩ ingĩtuĩka we nowe ũrenda gũkĩrwo no rĩrĩa mũndũ ũngĩ ena bata we ndũngĩoneka. Ngwenda kũrehe theory controversy gũthage controversy tondũ ndĩronaga no menye ndũgatrend ona ĩkorwo ĩtrend ti ũndũ mũru gũtuĩka kaingĩ atumi mwĩta couples he ũmwe ũhotaga gũthondeka ndũgũ na he ũngĩ hihi mũno arũme nĩ mahotomagĩrwo nĩ gũthondeka arata no atumia they are very good gũthondeka urata no kuguo kwĩragwo mũthuri ũngĩona mũtumia waku nĩ mũthondeki urata mũno reke athondeke tondũ nĩo marehaga indo mũciĩ you never know nĩ kuonera wĩra nĩ kũheo kandarathi ũguo kuguo nĩ gwatuĩka no mu balance gĩthemba kĩu no mu balance na ũguo wega nĩ ma atumia kanua Boi gũtwarithia na gũkiparata ũngĩwona kaingĩ saci marĩkie mũthumia nĩ ũkũgũra ngari nĩ waririe mũno tondũ rĩu ndarĩkagia na nĩ twetagĩrĩra we mangĩkauma ngari iria angĩkarĩkia ũguo na ndũngĩmenya nĩ maũndũ marĩkũ maragia no nĩ moĩ gũ-socialize me kaũndũ kao ka mwanya ona nĩguo twaragia hĩndĩ ĩngĩ tũkarĩria thuri tũkamera nĩ tũmenye ikwaranĩria tondũ sisi athi saruni ucio muthondeka ni murata we na rĩmwe nĩ akĩendagwo buri akareha thutha guthi baria story amwire maũndũ marĩa aragerera no niĩ ngĩkauma ũhoro nĩ ngirĩte mũno na ngamenyerera mũno no atumia me kaũndũ kao ka mwanya nĩ moĩ gũthondeka ndũgũ no ndiũĩ kana nĩ moĩ kũmĩiga no gũthondeka nĩ kũringanaga nĩ bataraga ũgĩ mũingĩ mũno tondũ nĩkĩo tũkĩragwo atĩ atumia no thũ cia wenyewe tondũ nao nĩ mahũranaga mũno no ningĩ urata no ũkĩrĩ levels nĩguo ti andũ othe ũkĩhingũragĩra mũtũrĩre waku he namba ũngĩkorwo nayo wĩnine ya arata nĩ ũrĩ levels na nikio mũthũngũ no uge close friends kana metagwo inner circle andũ arĩa yo ta gĩtũngũrũ ũrĩa ĩko kĩhara rĩ harĩa thĩinĩ na kwĩrĩa ũthiĩte na nja nĩ wega kũmenya ku balance to ti andũ othe mahingũragĩra mũciĩ manoka mũndũ akahĩtũka na mũthee wa mũndũ njĩra no nake ũyũ ũrakuo rĩ nĩ we wĩna thĩna we atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ oka athoma weakness yaku ona mũthee ndũtindanagĩra nake mũthee onoka wĩra aroka gwaku mũthee oka ũmwaragĩria ũrĩa ũkwenda akamenya rĩu ũrakuo rĩ ndiratetera na ndirauga mũndũ akuirwo tondũ nĩ amenyire ũndũ ũyũ atoĩ na nje kũmentice na arũme ona wona tũkĩrwo eka ũndũ tũthiaga tũkamove very easily akaentice mũndũ rũme ũrĩa ũgakora nĩ athiĩ no ũhoro ũcio wathira andũ manatunywo athuri koguo who are you bring to your circle angĩ manathũkĩria arĩa angĩ ciana ciao karehe mũndũ mũciĩ wĩcĩtie mũrata agathũkia mwana waku wa mũirĩtu agathũkia destiny ya mwana nĩ ũrehe mũndũ koguo what we are saying today nĩ atĩ nĩ kũrĩ levels cia arata no ũrarehe hakuhĩ nawe no ũrareka amenye maũndũ maku ma thĩinĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcemania na mũndũ ndagĩka ithano haha ona mũtaninĩte mathaa merĩ nĩo wĩkinya mbara iria ũrarũa ciaku mũciĩ nĩoĩ mathirĩ marĩa wĩna mo nĩoĩ mathĩna you have just armed somebody wahe mũndũ hinya igũrũ rĩaku na mathĩna maku nĩ wega kũgĩa na ũgĩ na kũmenya
nĩ tũgũtuma ndũgũ no reke tũtirithanie mbere tutanakinya tondu ngohe mundu ngwirire ũngĩgũteng'ũra o rũcinĩ nĩ mũndũ ũrĩ hakuhĩ nawe. Jesu Kristo mwana wa Ngai makoragwo na Judas na nĩwe wamwendirie, no although he arata he kĩndũ gĩtagwo red flags. nĩ ũkuona Jesu rĩ gĩthĩ mwokire aikarĩte thĩ mũtumia agĩũka na maguta magoro break suva akĩmũhaka maguta. Judas akĩmwĩra we maguta mau korwo nĩ kwendia twendia tũtikĩona mbia tũngĩona thendi. Judas aratarĩ Mũgĩkũyũ aca ndũkũigĩrĩra ũguo agiuga korwo nĩ he kwendia was twendia just very money oriented korwo nĩ twendia agĩka mathabu akĩmwĩra mbeca icio he was a capitalist mbeca icio cingĩteithia atumia a ndigwa na ndendaga kwĩ atumia arĩ mũici nĩwe waiya mbeca cia Jesu. Judas was a thief. Aiyĩte indo cia Jesu mũno. Nĩwe nama Bandũ mandĩko maugaga mathiaga makahana ta maraheana ũhoro ũcio wega, no ngwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo yarĩ red flag. Tigai iyo ya mbere Jesu arĩ Ngai na ndakĩrĩra kĩrĩa kĩu, no ĩyo yarĩ red flag tondũ wa mbere nĩ andivalue Kristo. Ndũngĩvalue Kristo na maũndũ ma gũkũ ndũngĩmũiganania. Maguta mau nĩ kĩhe Ngai akiuka akimaita magũrũ-inĩ. Judas agĩteta mũno, no nĩwe Jesu ehokeire mbia. Ndũngĩhokera mũndũ mbia atarĩ mũrata. Mũndũ ũcio marĩ ũrata. No rĩu hau nĩho ndonire ni red flag ya mbere ya Judas. Ĩyo ya maguta ndiigĩte ndiũra nĩ suggestĩte kwendio ngai maguta ũhoro ũcio wĩbandĩko-inĩ auge maya korwo nĩ kwendia twendia rĩ tũngĩrĩ mbere tũngĩahunia atumia ndigwa na thĩna na gũtirĩ atumia ndigwa ararĩra. Jesu akĩmwĩra acio mũgũtũra nao gũkũ hau nĩho Jesu igire athĩni mũgũtũra nao. Koguo rĩ ũhoro ũcio rĩ wĩho wa arata na red flags. Na no nyende tũingĩre atĩ tondũ nĩ njũĩ mathaa maitũ megũteng'eria nauga first nĩ inner circle, number 2 nĩ gũkĩrĩ rĩu arata angĩ acio na matiũĩ gwaku acio na matiaiguo nĩ kũmenya acio mũcemanagia nao mũkawa mũkanyua cai mũgakena kanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ nĩ wanyita. Ũcio nĩ ũhoro wa mũrata. Wa gatatũ rĩu nĩ kũrĩ angĩ rĩu acio ona rĩngĩ muonanaga rĩmwe but your friends after a long time. No rĩu rĩ ũhoro wa hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ metagwo fake friends. Arata maheni, arata matarĩ ama. Na he scripture ngũkũhete ũthomere. Nĩ thimo kana nĩ ĩno ya Psalms Proverbs 12. Yes, 12. Harĩa thĩinĩ wa thimo 12 mũhari wa Proverbs 12 26. Yes. Proverbs 12:26. So tũgĩthiĩ na mbere kwaria cigi arata rauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ mũthingu nĩ ataraga arata ake, no njĩra ya arĩa aganu nĩ kũmahĩtithia ĩmahĩtithagia. Mũndũ mũthingu rĩ nĩ ataraga arata ake. A righteous man. Mũrata wa ma nĩ agũtaraga. Ũngĩona mũrata ategũkwĩra notice arakũhũrĩra o rũhĩ ũguo na nĩ arona nĩ irima ũrathikĩra wĩyũrie ciũria nyingĩ mũno. No ũrĩa wa mwaganu endaga wone ũru na ndangĩgũtara, na mau nĩ maandĩko ma Ngai. Koguo nĩ kũrĩ arata maita merĩ. Tareke tũthome rĩrĩ thimo 27 o hau Proverbs 27 verse 6. 26 26 verse 6. 27 verse 6. Okay. Aya ikauga atĩrĩrĩ nguraro cia gũtihio nĩ mũrata no ciĩhokwo, no imumunyano nyingĩ cia mũgũthũri ti cia kwĩhokwo. No akiuga faithful are the woods of a friend. Mũrata no akũwood agĩgũteithia akwĩre ũndũ wĩigue ruo, no nĩ gũgũteithia aragũteithia gũkĩra kiss ya friend. A kiss of a friend ni kuga atiriri, a kiss of an enemy ni kuga atiriri, ni mundu uretua murata itondu ngimumunywo ni thu ni gwetua aretua aretua murata
but tere ya Judas. Tere ya Judas, exactly. Neither. Na ni ndahoera Ngai akwehererie friends enemies. Arata arĩa metuaga arata na nĩ ciaku. Betagwo frenemies. Ngai akwehererie andũ acio. Tondũ andũ acio nĩ hathara nene mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa mũndũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta betrayal ya mũndũ ũrehokete. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta betrayal ya mũndũ we ũtũraga ugaga nĩ mũrataguo. Agacoka ageka kĩũndũ ũgatũra naruo. Ni tondũ ngoro nene ndanatihio nĩ andũ. Na nĩ accommodate-aga andũ aingĩ mũno. No ndanatihio nĩ andũ. Rĩu kinya handũ ngaigua ta ingĩenda gũchat. Ndimenyerere. To maandĩko maugaga atĩrĩrĩ. Above all, guard your heart. Gitĩra ngoro yaku. Tondũ wĩhokaga andũ angĩ ũkamateithia mũno. Angĩ ũno ũkarĩhĩra ciana ciao cukuru. Magacoka magakũgarũrũka. Arata nĩega no mwaka twĩmenyerere nĩgetha tũtika entertain nyamu nyoka igacoka gũkũrũma. Ndũkarere mũrũthi hau ũgacoka ũkũgarũrũke. Wow. Tobe tuikirie tondu mathaa maitu mauikirie ni magikinyete no tugicokerie no tuguthi na mbere na kwaria ciigi arata. Urata ni wa bata muno makiria. Na of course rimwe ni uthiagwo na caution tondu arata toguo akigwa amwe ni ega na amwe ti ega no ndungimenya utatumite ndugu icio koguo no tuguthi na mbere na gukiria na ngicokereria gukunengeria ciringi 100 200 ona kana ciringi 10,000 citambona thi oro gubatara ni guthi hara ha 137171 account imwe kirande mwake ina wikire ciringi ciaku 99 gicokereria na ciringi 300 kana bonathi ya ciringi 10,000 tobe tukundete mai turacokia thutha kahinda gatakire kuraihu ndukae guthie haraya. Orerorera Kameme TV. Learning management system, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi no wende mwana waku ongere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000
liters. Nitagera ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia ruciini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building your child's future. tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV tugagithie na mbere gukorwo tugikiaria ciigie urata na uria tundugu itumagwo na kurimira urata na kumenya arata ama na arata amaheni na ndungimenya otuguo ndakwira tugiikirie ndungimenya no wa mara no wa maheni utakoretwo uingirite hau no kamenya kuguo ndungi operate muturire na caution ni ndikwenda arata ni oru aca no nginya uingire ku umenye uhere ku thiini ubitire ku thiini angikora Yesu niwe na Judas wale wewe ni nani? Lazima marafiki wa kufanya ile kitu lazima wakufanya ile kitu wakurabe ndio ujue wa ukweli na uongo. Kwa hiyo no nginya ni party ya muturire by the way tutingihota gwithemana na maundu ta mau no ungikiaga kuingira undu-ini na urata-ini ri ungimenya atia reke ngwire thimo 19 muhari wa kana athomera 19 muhari wa kana rauga atiri ati utonga ni wongagirira mundu arata aingi eka ndo nginya tukururire no mundu muthini ni eheragirwo nginya ni murata we endo horo haha na ni horo muritu tukirute wira ukori tukwenda arata da niguo horo ucio ni wama. But do you know well ne mentality boire no ni gwokuri mau mandiko na rimo matujanjaga ndirarega ni mentality ya riri ya what are you nikiurahe ni tucenjanie on the table. Yes, sometimes I'm just bringing myself no reke ngwire no igu horo uyu wandikirwo ri thousands of years ago kuguti hindi wanjia ati ndathoma ringi kuiga sound wega muno ati tonga no wongagirira mundu arata aingi riu wega ni umenya atiriri tondu Ngai ni anjitie kurathima no kanjira kuya tindo no taria mongereretio ni indori tucihuthire cieri 1917 ungithoma hasa oyo uthome chapter 17 verse 17 17 irauga atiriri murata wa mundu amwendaga hindi ciothe nake muru wa nyina na mundu aciaragwo ni undu wa hindi ya thina. Murata wa mundu amwendaga hindi ciothe o thimu yo hari iguru igatwira atiriri ati thina ri ni utumaga mundu eherwo ni arata kuguo ri ha no mwega turore maita meri kuguo ni kuri murata wa mundu there is kwi murata wa mundu there is that true friend ucio akwendaga hindi ciothe no haria mbere iri gituguthomete 19 rauga atiriri ni kuri angi mongererekaga ni undu wa utonga tondu ni maronya he kindu tungiona ingigia thina no sisi no andeithie nacio na no arata mariko marameta arata no ni wega umenye ucunga na kubalance murata ungi ku bail out agigwa no wohwo na ni urenda bail ya 20 akurutire tondu na kwi ungiuga ni oho nikiarekaga ndagitwitira kuguo ri no mwaka matugie na balance na ugi wisdom even to know how to walk out when respect is not served in the table. Hey ukurora ukona riu haha ona ngiendaga ndirati woe makinya maku uthie na ndo acio ni megugutia wehere na wikirire umaid maundu maku nduri na urundu mundu wamena no nwega kumenya hidiria gitio kiaja when it is not respect is not served in the table nwega kumenya hindi ya kwehera tondu angi makomonetio red flag ta Kristo Jesu ugo ndirio hindi omutumia muitirie maguta no magistick hau na ria mastikire macokire ukugurario ngurario cia hinya muno. Wow, mundu akagia na reko ni ndoi na iko ndoi kuguri kwi arata twathoma mokaga ni kanyamu na kwi angi magunu ko mari arata mature nawe uthine wena cio kana utari utahwo kana ukona cira
uteo ni mutumia kana mukoro muri onake muko muri orata na iyo ni very precious na nikyo ngugira mundu atiriri ugikorwo ni uri murata urugamaga nawe hindi ciothe keep that friend maige tiga gute murata ucio tondu ti aingi na tioneki murata ungirugama na stick nawe hindi ya wihatikaini iga murata ucio murata ungikurugamirira na ugenie ni joy ono huri tugacabi guothe uge apostle ni murata wakwa na ni joy ndangiko utakufa na yeye ucio tura urugamite wow Twagĩthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ ũrata na ngũciara nĩ kahinda kega ga kũrikĩria tondũ ririkana tũrathiĩ season ĩgwĩtwo season ya mambura. Thaa ici family nĩ icemanagia, arata nĩ macemanagia na magagĩkorwo magĩcokanĩra hamwe, no nĩ wega twakĩrikĩria twakĩyũria nĩ maratũteithia na tũgĩthiaga ona mbere nĩ ngũkorwo ngĩkĩnengeria mũhotani witũ cekeri ciake ciringi 300, ciringi 100 ona kana ciringi 10,000 ta bonathi harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill ya 137171 account nĩ kwandĩka Ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 na ũrĩa ũkĩgeria maita maingĩ nĩguo ũkuongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 100, 300 na 10,000 ita bonathi 137171 account nĩ Ndemwa K na ũgagĩkorwo ũgĩkĩhotanĩra mbeca icio. Tũgagĩthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ arata. O ũrĩa mũtũrĩre ongerereka ũkongererwo indo arata noguo mongererekaga, no nĩ harĩ arĩa makuaga nayo. Nĩ apostle nĩ mũrata wa nandĩhĩra nginya rent. Ucio mweri ũmwe kana ĩrĩ. Yes. Ucio nĩ mũrata wa yes. No mũgeithia wa mwana. Mũgeithia ndĩramenya harĩa arĩ. Na watongoga kĩmũikagia kanyamũ. Twĩ sawa. Nigetha agaikenea tondũ mũrata is give and take. Yes, it's true. Ndũngĩtuĩka no kũheo. Tondũ ona tukigeragia kuga orata kwi angi nao they just take from you. No kuoya. Nimwe no ukorwo tari kindu ngihe mundu no umuteithie undu utari monetary ona gucenjania tari wona nikio twiragwo ona a field ire ukoragwo ri murato cengingira ugwati hihi ni ukuheana motungata maku ma lawyer free of charge ton murata wako ukauga ni ngumurugamirira na thigoti ni ngo MC igongona riake itari no ndu gwenda kurihwo tondu mundu ni murata wako no ni twatuikire so much money oriented na tukibase urata na njira njuru muno kinya gukonia rata ukariaga indo cia mundu ndungimuhe ndiro utamwirite riu ndirakimenya ni raruta cia maitho no wega wagiteithio gucokia guoko no tiwe ukamuheaga demand I know mbere ati friendship ni kwenda kudefine na reke nguire ti wothe murata waku murata wa family yaku kwi mundu mugiko mwi ndugu nie twi ndugu nie ndi apostle wainaina not family not ndugu ya mutumia wakwa na ciana ciakwa haya yamerageri muhotani witũ cekeri ciake ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ 137171 account nĩ Ndemwa K na ciringi nĩ 99 agĩkĩrĩte akĩgeria mũnyaka wake nake agĩkorwo agĩkĩhotanĩra nake mũhotani witũ egwĩtwo atĩa na nĩwe ndĩrakĩenda gũkĩnengeria cekeri icio nake agĩikare mũhotani ririkana na bonus ya ciringi 10,000 no ũkorwo agĩkĩhotanĩra nĩ paybill nĩ ya 137171 account nĩ Ndemwa K na ciringi 99 Tabitha Gathoni niwe muhotani witũ wa ciringi 100 na ni wega ndĩkĩmũnengererie mbeca ciake. Gathoni we mwega? Ni mwega muno. We mwena ũrĩkũ? Ni mwana wa Kangemi. Kangemi kũhana atĩa? Gũkũ nĩ kwega kwĩna thayũ mũingĩ. Nĩ ũrokire hustle? Niĩ ndĩ hustle already. Nĩguo nĩkĩ wĩkaga? Thiĩte gatukaga tũindo twa kũrĩa. Ni wega tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtindĩka. Na ũgakĩgeria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa 137171. Nĩ ngũgeretie. Nĩ wehotanĩra ciringi 100 Gathoni. Niĩ ndakwĩra ngenete Ngai Mwathani arogocwo na Ngai nĩacokagia mahoya. Amen. Tondũ kamwana gakwa nĩ karekire kĩgerio na reke njuge Ngai nĩambia gũtema njĩra. Nĩguo nĩ amen. Na ndikũnoga nĩ gũthaka ngũthiĩ na mbere na gũthaka makĩria. Nĩguo. Nigetha ona icio nyingĩ nĩ njũĩ no hotane ũguo ndahotana 100,000. Arĩguo. Nĩguo. Aya no kĩgĩa na mũthenya mwega no tũgeithanĩrie kũu Kangemi. Nĩ ngũgeithania nĩ ndakena mũno Ngai amũrathime. Asante.
Karibu. Haya, ucio nĩ mũndũ ũgĩtwo Gathoni hakĩhotanĩra ciake 100,000 na wahota gũkorwo ũkĩrĩ mũhotani. Na ithuĩ twagĩũka gũtiriha tondũ nĩ njũĩ ciĩgiĩ arata na itihinyaga. Tingĩhinya. Nĩ ũrĩa nyingĩ. Nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mĩhaka. Thĩinĩ wa ũrata. Rĩu to wĩ mũrata wakwa ũnjĩtagie ĩno thimũ. Ũgatindaga ũguo. Ũngĩ wĩ mũrata wakwa atĩ no ũke gwakwa anytime ona itarĩ kuo. Ũkanjia gwathana kũu. Irakĩnothia ndugĩra. Ũrata nĩ ũrĩ boundaries. Na mũrata ũtarĩ mĩhaka no ũkarehe maithori. Andũ nĩ mekwenda gwĩkĩra boundaries cia ũrata wao. Ingĩkinya ha tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ nĩ ha itangĩkĩra. Tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ nĩ atĩa itangĩmwĩra. Nĩ ukwendaga boundaries. Especially hĩndĩ ya hoka ũhoro wa family, hĩndĩ ya hoka biacara. Tondũ wĩ mũrata wakwa ti ũgokaga ũkaiyĩraga indo hau okorwo nĩ gatuka. Tondũ wĩ mũrata wakwa na ndũrĩhe. Na ndũrarĩha. Aca. Na andũ marehage bathirĩ. Na andũ marehe bathirĩ. Ũrata nĩ ũrĩ boundaries. Na nĩ ũkwenda kũigĩra boundaries. Ngwenda tũtirĩhĩre Apostle no tũgĩhingĩre na mahoya. Coka gĩtwĩra kũrĩa tũngĩkuo nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie. Njĩtagwo Apostle Wainaina nĩ ngũkwĩrĩte. Na itanahoya nĩ ngwenda gũcokia ngatho ndĩna mwanake ndĩrakorire harĩa Wangigĩ wa gũthirwo nĩ ngari. Akoretwo mentally challenged. Akoragwo kũu Wangigĩ atekũigua wega. Na akĩgũthwo nĩ ngari. Rĩu ndĩrathiĩ kũmuona. Ira. Nĩ ira kana nĩ iyo. Nĩ ira. Ndathiĩ kũmuona nĩ iyo. Ndirakora kanyũmba kĩrĩa ikaraga na mbura. Ndiramũiguĩra tha mũno na nĩ mũrwaru etagwo Wacagano wa harĩa Karura. Nĩguo. Na nĩ nderirie arata tũteithie mwanake ũcio. Nĩguo. Ngĩenda ũhoro ũcio mũno no ũndore Facebook-inĩ yakwa. Nĩguo. Apostle Peter Wainaina kana Peter Wainaina. Na nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩteithia mwanake ũcio. Njamba ĩyo. Wa kerĩ ngoragwo handũ hetagwo Wangigĩ. Niho twĩna kanitha harĩa Blessed Hope. Nĩguo. Na nĩ kanitha mwega kũndũ gũkora irathimo cia Ngai na nĩ tuonete Ngai na njĩra nene mũno. Nĩ ndaku welcome kiumia no ũke tũthome. Wiki ĩno twĩna mission tũrathiĩ door to door tũkĩhunjagĩria andũ. Na ningĩ nĩ tũreka crusade harĩa ha Matumbĩ kuma rũciũ. Ningĩ nĩ ngoragwo Westlands na nĩ twĩkaga counseling. Ũngĩkorwo wĩ maũndũ ũragerera na no wende kwarĩrio ya professional counseling. Korwo wĩna mwana ũkũgiĩte mũno nĩ tũkũhota gũgũtara na tũkwĩra ngo nĩ rehab iria ũngĩmũtwara kũndũ kwega tondũ nĩ tũranindi gũkinyĩra ngoro cia andũ. Na Ngai amũrathime. Rekei ũngĩbatara no ũnyite na namba ĩno ya thimũ. He namba ngũkũhe haha 0723 517 860. 0723 517 860. Rekei tũhoe. Mwathani tũteithie kũmenyaga arata aitũ. Nĩ tondũ Mwathani rĩmwe thũ citũ nĩ tũciũĩ no arata tũtiramamenya. Tũhe ũũgĩ kũmenya arata arĩa ma. Gũcokeria ngatho nĩ bũrũri witũ thiĩ na mbere kũwĩka wega. Ũrathime no tũteithie andũ aingĩ nĩ marakaya na makarĩra nĩ maũndũ marĩa maragerera. No nĩ njũĩ nĩ ũkaga na ũgateithia andũ aku. Na gũcokeria ngatho nĩ Kameme nĩ twĩkĩte kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Thiĩ na mbere kũmeka wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngatho mũno na ũrathimo na Mwathani arathime wĩra ũcio ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩruta. Amen. Mũreri wa Kameme TV twĩtĩkĩrie tũkinyie gaturumo ga ikereka rĩrĩ hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo nyũngũ ya Rikiratha. No mbere ndaya twambe tũkĩingĩre thĩinĩ wa iharo citũ tũkĩrore mbĩtĩka itiganĩte cia mĩbira ũrĩa iragĩtabanĩrio tũgĩcokerera thĩinĩ wa nyũngũ ya Rikiratha tũkorwo tũgĩkĩruga na chef party kũrĩa mwena wa Ramsha Vibes